ugumeire bururi wothe na gucungiriria andu maregane na tabarira itiganite cia thirikari. Kuna pepo chafu ya upingamizi. Pinga hata miradi yoyote ya serikali. Mambo ya universal health coverage wanaipinga. Mambo ya afya wanaipinga. Sasa mimi nauliza, hii pepo chafu nafikiri hata imefika wanapinga hata matoleo kanisani. Jameni. Akiaria hindi ya mihango ya kuruguria kiganda gia cuma kia Davik mwena wa Manga, President no amenereirie andu aria makoretwo magikungwira ni undu wa gukanjwo gwa kandrathi cia ndani guku bururi-ini na makiria ya kiharo kia ndege kia JKIA, akiuga amwe aria marakenera gukanjwo guku ona matire makinya kiharo-ini kia ndege ona muthenya umwe. What gain do you get when you stop the building of an airport in your country? Na huna mpango mbadala. You have no ideas of how to build any airport. You have no clue how it is going to build. Wale wanapinga airport hata hawajawahi kukanyaka kwa airport hata siku moja. Sasa unapinga tu ukiwa anyway, lakini ndio hivyo. Lakini mimi nataka niwahakikishie airport mpya tutajenga. President oho ni akomithitie mutugo wandu ethi kuruta thirikari mahitia makiuthira nenda cia ukinyaniria kuria augite handu ha gutura mamurikaga thirikari magirire kugitira bururi wao. We must defend our country. We must never allow negative elements to scorn our country, to demean our country, to spread negative messages about our country. Kenya is first and foremost our home, and we must defend this country together. Hindi icera riu ria President no atongorete igongona ria kuhumba thumbi abitha 278 a rũhonge rwa KWS aria makoretwo magithomera thukuru wa KWS uria uri mwena wa Manyani kaunti-ini ya Taita Taveta. Gerifotera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni. Kanjo ya makanitha goko bururi-ini NCCK yugete ati akenya matire na mwihoko na thirikari kuona ithiete na mbere na kuhenia akenya na kwaga kwaria maundu-ini maria marahutia muingi. Kanjo no ni hete ruhonge rwa ucirithania kahinda ga ciumia igiri makoro matuithanitie macira mege maine na commission ya ithurano IEBC nigetha kuhotithia thirikari na bunge kumba kamiti njeru. NCCK oho ni moretia a Kenya kwanirira na kwaga gukira riria thirikari iramahinyiriria na kwira ahunjia manirira matari na guoya na marute thirikari ino mahitia. Kanjo ya makanitha bururi-ini NCCK ni yugite ndiri na mwihoko na thirikari kurumirira maheni maria ikoretwo ikihenia Kenya na kwaga kiriko na Kenya. Is that lies and falsehood have been elevated to the point where no one knows what to believe anymore. The constitutional and legal framework of the nation, which is the glue that binds us together, is under attack with attempts to introduce anti-people changes and provisions. Makiaria hindi ya gutiriha kigomano kiao Limuru, kanjo ino yuritie ahunjia kuhuthira kigongona niguo kumurika maundu maria thirikari itareka wega na wa Kenya kwanirira nginya riria thirikari ikumathikiriria makiuga ona muingi ni utete mwihoko na thirikari. So that is why we want Kenyans to have agency and to speak for themselves, because they are the ones who are sovereign and they are the ones who the Constitution identifies. The government is a creature of the Constitution that was created by the people. And therefore, as an instrument created by the people, it cannot oppress or subjugate them. Because Kenya is a constitutional democracy and will continue to safeguard that. But that cannot be safeguarded by the church alone. The citizens are the bedrock of democracy. Every Kenyan, we want to tell every Kenyan, that they are born into the office of the citizen.
harĩ kũmba werũ komisheni ya ithurano IEBC, kanjo ya NCCK ĩkĩũria rũhonge rwa ũcirithania gũtuithania macira megemaine na komisheni ĩno nĩguo komisheni ya IEBC ĩgĩe na makomishina nĩguo a Kenya mahote kweheria atongoria arĩa mataramarutĩra wĩra. IEBC is a national asset and is a national security matter. A country such as Kenya, with a young democracy, should not exist without a fully functioning IEBC. We have issued statement in the past, and that is why today we are asking Kenyans to join the NCCK and the church in calling for the political parties who have been squabbling over who sits in the panel to complete that process, and for the judiciary, which hosts the tribunal, the political party tribunal, to finish their work. Oho, kanjo ĩno nĩ yũrĩtie atongoria a makanitha kwaga kwamũkĩra imanjĩka cia mbeca iria iraheanwo nĩ ateti makanitha-inĩ na iria itaramenyeka kĩhumo gĩacio nĩguo kũhukia ungumania. Let us end the culture of celebrating the corrupt and start shaming them instead. Let us build a culture of supporting and electing persons who manifest integrity. Towards this, we encourage all of us as Kenyans to reject contributions by political leaders and their appointees, knowing that most of the money given is stolen taxes. Nĩ morĩtie thirikari kwamba kũrũgamia ũkinyanĩria wa mũbango wa SHIF na SHA nĩguo wambe ũbangwo werũ nĩguo ũgune a Kenya. Do not remain silent. Take every opportunity to demand that the implementation of SHIA or SHIF is suspended until all the necessary structures are put in place. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Rĩrĩ thĩ yothe ĩnyitanĩire gũkũngũĩra mũthĩ wa andũ arĩa marĩ mawathe. Atongoria ikundi ici kuma kaunti ya Nyandarua marateta makiuga andũ aya matikoretwo magĩkuruhanio wega harĩ ũtongoria wa ngathĩ itiganĩte ta ũrĩa gatiba yathĩrĩire. Marauga ona thengia ya ciĩranĩro cia thirikari andũ arĩa marĩ mawathe matikuruhanĩtio ta ũrĩa kwagĩrĩire ũtongoria-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmaga makaga wa kũmatetera kana wa kwarĩrĩria ihoto ciao. Mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi ũkanatia handũ tũhende toici makĩria. Ikundi cia andũ marĩ na mawathe kuma mĩena ĩtiganĩte maitĩkĩte ũkũngũĩri-inĩ ũyũ ũrĩa ũtabanagio tarĩki 3 Dithemba oro mwaka gũkũngũĩra andũ marĩ na mawathe. Muoroto wa ũkũngũĩri wa mwaka ũyũ wĩgiĩ gũkuruhania andũ aya ũtongoria-inĩ amu maũndũ mao matingĩkinyanĩra ta ũrĩa kwagĩrĩire matarĩ na wa kũmarĩrĩria honge-inĩ itiganĩte. Andũ arĩa mena mawathe tũmahe nafasi ĩyo ya gũkorwo marĩ ũtongoria-inĩ nĩguo tũkoragwo tũkĩongerera andũ othe, na ũmũthĩ nĩ tũracekerea maũndũ maingĩ ta gũkũ Nyandarua nĩ tũrecirĩria ũhoro wa kũhe maũndũ andũ arĩa mena mawathe mawĩra, tondũ ũyũ nĩ ũndũ ũmwe wa gũtũma atĩ andũ aya makorwo mongereirwo bũrũri-inĩ nĩguo atĩ maũndũ marĩa mothe kũrekĩkana andũ arĩa mena mawathe onao magakorwo hau. Wa mbere no njuge mũthenya ũyũ wĩna meaning nene mũno tondũ nĩ gũtũma andũ arĩa mena mawathe tũcemanie all categories of disability gũtakũmakania mũndũ wathe wake nĩ ũrĩkũ, na maũndũ maingĩ marĩa tũngĩtanya mũthenya wa ũmũthĩ. Celebrating International Day for Persons with Disabilities, and we are very happy we are being able to bring all the categories of disability together to celebrate this day. Atongoria a andũ marĩ na mawathe kuma kaunti ya Nyandarua hamwe nao MCA Joyce Munyua na mũikarĩri gĩtĩ wao Evelyn Gathieri maugĩte maya no mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makimahatĩrĩria mũtũrĩre-inĩ. Oho
O rĩrĩ thirikari ĩkĩrire kwandĩkithia mũingĩ na mũbango mwerũ wa insurance ya ũrigiti ya SHA, atongoria aya mugĩte gũtirĩ na ndũmĩrĩri nginyanĩru ĩrekereirie ũrĩa o mekũgunĩka. Ici nĩ mũĩ atĩ nĩ harĩ ona ũhoro wĩyandĩkithia wa SHA, onaguo no tũrakĩra andũ arĩa mena mawathe meyandĩkithie, tondũ nĩ harĩ nginya nafasi ĩyo ya gwĩkĩra certificate yaku mũndũ ĩrĩa ya disability mũndũ agekĩra hau. Tũtikĩmenyete ũrĩa andũ megũteithĩrĩrio, no nĩ tũkwenda andũ mathiĩ na mbere kwĩyandĩkithia SHA nĩguo maũteithio mau rĩrĩa marĩmenyekana nĩ marĩkũ onao macoke kuongerereka hau ũguo. Ici arĩ andũ aingĩ, population nene nĩ ĩrarĩ registered nĩ UHC, no thaa ici andũ nĩ marahera mũno when it comes to medical issues. Wakora andũ arĩa mena mawathe motungata ma thibitarĩ matiramakinyĩra ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ rĩngĩ ũrĩa maraclassify matingĩhota kwĩrĩhĩra mbeca icio. Ũkũngũĩri wa mũthĩ ũyũ gĩkĩro-inĩ gĩa kĩbũrũri ũtabanĩirio kaunti-inĩ ya Bungoma. Ngiribota Inooro TV kuma Olkarau, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tũrĩ ndeto-inĩ ici cia andũ marĩ na wathe nĩ atĩ andũ arĩa makoragwo rũhonge-inĩ rwa ũkui gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moritio maiyũkie ũndũire wa gũteithia arĩa mena mawathe hĩndĩ ĩrĩa mekũmakua, na mũno arĩa mahũthĩraga wheelchair, amu nĩ amwe arĩa magirĩkaga hĩndĩ ĩrĩa marabatara gũkuo nĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ihoya rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arĩa mena mawathe gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, rĩrĩ thĩ yothe inyitanĩire kũririkana andũ aya arĩa makoragwo na mawathe ta ũrĩa Jenga wa Boi aratarĩria. Nĩ mĩhango ya gũthomithia arĩa makoragwo rũhonge-inĩ rwa ũkui ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka rĩrĩa marateithĩrĩria arĩa mena mawathe matiganĩte kũingĩra ngari. Ũyũ arĩ mũthenya wa kũririkana arĩa mena mawathe thĩinĩ wa thĩ. Saa zingine unapata ile route unatumia kama hawakujui uta struggle. Either mtu hana hiyo patience ya kungoja uingie kwa gari, ama mtu akikuombea seat, si kila mtu ako willing kumove kwenda, labda alikuwa amekaa mbele atataka kutoka mbele aende nyuma. So challenges kama hizo. Twena timu ĩmwe kuma Kenya Institute of Special Education nĩyo ĩtagwo KISE, na twena Hope Mobility acio maheanaga wheelchairs na nĩmaheanaga training na therapy, na nginya na twena team from Bethany Kids ĩyo ĩkĩ Jafi nĩo mateithagĩrĩria ciana iria ciciarĩtwo na wathe, na nĩkĩo tuoka haha gũbundithia andũ aya ũrĩa marĩhotaga kũhandle mũndũ wĩna disability, onokorwo nĩ mũndũ ũtaraigua, onokorwo nĩ mũndũ ũtarona, kana nĩ physical disability, othe nĩtũkũmarora mũthenya wa ũmũthĩ. Oho nĩ morĩtie thirikari yambĩke mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nyũmba-inĩ nene iria irakwo nĩ kũrĩ koragwo na njĩra cia arĩa mena mawathe. Nginya thirikari na arĩa me watho-inĩ matũteithĩrĩrie tũhote gũkorwo tũgĩkĩra mawatho ma gũkorwo atĩ building ici ciothe cirakwo nginya iria ciranjĩrĩria thaa ici magakoragwo no nginya wĩkĩre building yaku ũndũ ĩrĩhotaga gũtransport andũ arĩa mena wathe, nĩgetha mũndũ wĩna wheelchair na ngoroba nĩ 14 nona mũngĩkĩra lift nĩ akũingĩra lift-inĩ ambate. Mathĩna ma kwaga gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri cia bata cia thirikari nĩ ũmwe wa moritũ marĩa maramatũnga. In health center, accessing information has been a challenge, not unless you fall sick or maybe you hear from someone else, especially people with disability from the grassroots, maybe in rural areas, and those who can't access information, whether in social media or whichever sources of information they can acquire. Oritie mũingĩ rĩrĩa ũratukana na arĩa mena mawathe matũũra-inĩ magakoragwo na ũbacĩrĩri na kaingĩ gwĩthema mĩario ĩngĩcũngĩrĩria amwe ao magĩe na mecũrania kana kwĩyaga. Mũteithagĩrĩrie kana okorwo arenda kũhĩtũka bara mũteithagĩrĩrie, nĩ ciana cia andũ, nĩ mũndũ tawe na nĩ mũndũ ũrabatara kũrorwo mũno. Mtu mwenye anafanya kwa matatu nimesoma mimi mwenyewe personally, inafaa nikuwe gentle ya kujitolea kusaidia mandugu zangu ambao ni disabled na kuweza kuwafikisha mahali ambapo wanafaa na nihakikisha wako in the safe place, the right place. Ngiribota Inooro TV njĩtagwo Jenga wa Boi. Arĩ mũthĩ wa kũririkana andũ arĩa marĩ mawathe thĩ yothe ũrĩa ũkũngũagĩrwo o mweri 3 mweri wa Disemba, aciari aingĩ nĩ magirĩkaga kũrera ciana ciao makĩria rĩrĩa matararũmbũiyo nĩ thirikari. Waithĩra wa Nduati nĩ acerire mwena wa Mũkuru na nĩaratũcorera mbica ya kĩgirĩko gĩkĩ. Rĩrĩ thĩ yothe inyitanĩire kũririkana andũ arĩa marĩ na mawathe,
Aingĩ nĩ arĩa mageragira kĩgirĩko gĩtangĩhithĩka na mũthia magakorwo ithabu-inĩ rĩa andũ amwe arĩa marathutukanio matũũra-inĩ. Itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mũkuru gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, aciari kana areri a ciana irĩ na mawathe ona thengia ya kũhĩtũkĩra moritũ ma mũtũrĩre, kĩgirĩko kĩngĩ nĩ gĩa kwĩgariũra na ciana irĩ na mawathe hatarĩ ũteithio wa thukuru cia thirikari, cia andũ arĩa marĩ na mawathe na iria ciĩkuo nĩ cimaraihĩrĩirie kana ikarĩhio thogora wa igũrũ. Anakuanga tu kwa dunia yake Dennis. Thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Sarah Wangeci, mwĩhoko wake wa kũgĩa mwana o ta ũrĩa ũngĩ warigĩrĩirie kũgĩa mwana wĩna mũmbĩre wa Down syndrome. Venye alizaliwa akawa hajalia akulia. Venye akulia sasa wakamweka hiyo pumps, hiyo oxygen, akalia kwa umbali, lakini alikuwa meturn grey. Sasa nilishtuka na baada ya siku 2 ndio nilipewa dawa. Thabarĩ yake ya ũreri wa mwana ciumia 3 cia mbere ndĩarĩ hũthũ, na tondũ gũciara uruti kwenda kwa mwene, akiuga ehe hinya mwarekagwo wika. Unaambiwa mara utapaka sijui kitunguu saumu, sijui kitunguu, sijui nini. Sijui unanunua Panadol, nikanunua dawa. Sasa mimi mtoto kudungwa, niliona mtoto ajalia, akulia kabisa. Kupimwa kilo nikaona, pia nika Google nikaangalia Down syndrome ni nini na inafanyikaje. Mimi hapo ndio nilianza kulia. Nililia, nikalia, nikashindwa sasa. Mimi nilikuwa nimevumilia nipate mtoto. O itũũra rĩrĩ famĩlĩ ĩno ya Rose Kakavengi ũrĩa ni mwana wa miaka 14, rũgano rwake rũtirĩ na ngũrani. Shida ilikuja after 9 months ambapo aligonjeka tu kuenda hospitali kupimwa, akapatikana ako na pneumonia na kulazwa after 1 month kutoka ndio tu nikajua ako na hiyo shida. Ciana icio na ciina mwĩhoko wa gwĩtĩkĩrĩka ta ciana iria ingĩ, mawathe mao nĩ mamacokagia na thutha, makĩria rĩrĩa thirikari ĩtahana kũmarũmbũiya, ona marĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ rĩgakĩa rĩmerekeire. Let them bring these schools to us. We don't need to go very far for them. Some of this institution is not as big as such, so we can't come all of us here. Let them think about us. Let them do a lot of expansion. Let the stakeholders come together for the sake of the children with disability. We would like to see more from the council of people with disability. We are not feeling them. Some of the children here, when they come at 4, they look very handicapped. They can't walk and they can't talk. But with physiotherapy, with speech therapy, after a few years, some of them look quite normal. Now, the government want to transfer them to a normal school, but when they're put one of 50, they're lost again. When they're put in a big class, start going backwards. Ceceni-inĩ ĩno ĩrĩtwarithagio na mbere rungu rwa ũtongoria wa kanitha wa Gatoreki, noguo mwĩgitio wao wa o mũthenya, ona thengia wa thabarĩ cia o mũthenya kũritũha, kuona nĩ ĩheanaga motungata ma kũmuoya ciana ici nĩguo mĩĩrĩ yao ĩrũngare na ĩgĩe hinya, o ũndũ ũmwe na mathomo ma mĩikarĩre na irio iria kuoneka nĩ thĩna makĩria icagi-inĩ. Some success stories where they got a job in a bar, you know, where they're able to clean the table, sweep the floor, because every day they do the same thing. And we have one person here who is mentally handicapped. Now he's working in the garden. So you find that if as a society, every one of us should hire one of people abled differently. Aya nĩ gatagatĩ ka aciari aingĩ arĩa marĩ na ciana ciĩna mawathe ngũrani, mageria-inĩ ma kwagĩrithia ũtũũro wao, makĩhokaga atĩ o gwakĩa nĩ gwatuka thayũ tondũ gũtirĩ ũkĩaga ta ũrĩa ũngĩ. Ciũria nĩ cia nĩ aigana matarĩ na ũhoti wa mwĩgarũrĩre wa mũtũrĩre na matirarũmbũiyo nĩ thirikari. Ngĩribotera Inooro TV kuma itũũra-inĩ rĩa Mũkuru kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Thengiũ mũno Waithĩra wa Nduati, nĩ ribotio yaku nĩyo kwamba gũtũhihwo mũkarĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro hwainĩ. Mũroreri ndũgathiĩ haraihu, nĩ tũracokereria twĩna Liz Wangari.
Nĩ twacokereria ngwatanĩro ya arigitani goko bũrũri-inĩ KMPDU nĩ heanĩte notithi ya thikũ 21 kũrĩ thirikari ĩkorwo ĩhingĩtie wĩiguano ũrĩa yandĩkanĩire nao kũrĩ mwaka wa 2017 na ya mwaka wa 2022 kwaga ũguo macokererie mũgomo wao kwambĩrĩria mweri 22 mweri ũtũrĩ wa Dithemba. Arigitani acio maugĩte nĩ manogetio nĩ gũtinda makĩrĩrwo ciĩranĩro itarakinyanĩrio nĩ thirikari na macitetia igoti rĩkamatha macoke metha-inĩ ya mĩario rĩu makiuga maga gũthikĩrĩrio onao matigathikĩrĩria mũndũ na nomĩro mekũiga thĩ makiuga matingĩtũra meragĩrwo nyongerera ya mĩcara ĩtagakinyanĩra. The payments of arrears owed to doctors in all the 47 counties across the country. The payment of the registrars who are enslaved and overworked in the level 6 hospitals across the country. The clearance of the promises that have been done to doctors in the level 6 where they work in hospitals across the country. It is the implementations of these agreements that will see to it that we don't go on strike. But if they're not implemented, because we have no business of tireless negotiations that have no basis, we will proceed on our industrial actions on 22nd. Andũ erĩ nĩ makuĩte gũkũ angĩ 46 makiamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Emuhaya ũrĩa wĩ mwena wa Luanda kaunti-inĩ ya Vihiga thutha wa kũrĩa irio iria cirerĩkana ciaya gũkorwo irarĩ na thumu rĩrĩa mararĩ igongona-inĩ rĩa kanitha wa PAG Luanda. Kũringana na Benjamin Onduso ũrĩa nĩ mũrigitani thibitarĩ-inĩ ũyũ wa Emuhaya maramũkĩrire arwaru erĩ mathaa-inĩ ma kĩroko kĩa ira kũrĩa mararigitirwo no ĩndĩ thutha ũcio arwaru angĩ marambia gũkinya thibitarĩ-inĩ ũyũ marĩ na dalili ta cia arwaru mbere erĩ. At about 11, they started coming in more numbers. So we spent the whole afternoon receiving patients. By today, we have a total of 46 who are in the ward. 2 unfortunately succumbed. And nikakula tu kidogo, sikula mingi. Ndio sasa tumbo inakata, kuhara na kutapika. Kienda kuhara unahara damu na kutapika. Na kichwa inagonga. By bad luck, mimi mwenye naongea nimepoteza mtoto wa ndugu yangu, anasoma Emuondo Primary, alikufa asubuhi tu leo saa hii, alikufa kitu kama saa 2. Na waliokufa nyuma yake sijui ni wangapi. Tunaomba serikali yetu wakuje wafanye uchunguzi kabisa na tujue chanzo cha hii tatizo kutendeka. Ni huruma, pia ni jambo ambayo si la kawaida. Hatuna mengi ya kuongea, serikali iweke mkono yao. Nataka niseme pole kwanza kwa familia ambazo zimepoteza wapendwa wao. Sisi kama kanisa tumesimama pamoja na tunazidi kuombea familia hizo, na pia wale ambao wangali wanaendelea na matibabu tunawaombea afueni ya haraka. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ rutĩtwo mahĩtia kumana na kũhingwo gwa kaburi ya South Cemetery gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro mũciĩ-inĩ wa Naikuru thutha wa kwĩrĩkana kaburi ĩno nĩ njihoru gũkũ mũgũnda wa eka makĩria ma 3 ũkĩhithũrio ndũhũthĩkĩte ona ndũrĩ wathikanwo. Nĩ ndeto ihithũrĩtio nĩ kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Naikuru na ĩrĩa ĩkorete gĩcunjĩ kĩmwe gĩa kaburi ĩno kĩgarũrĩtwo na gĩgatuo kĩharo kĩa mũbira rĩrĩ gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nakĩo kĩiyĩtwo. Robert Wamaina nĩ mwandĩki witũ wa mohoro Naikuru na arĩ na ndeto ici. Kamĩtĩ ĩno ĩhiũhĩte nginyagia kaburi-inĩ no kũngania ũma thutha wa mbica irĩ na ũrathoni kũrũra kwa ihinda mĩtambo-inĩ na nenda-inĩ ya mĩĩrĩ yabuthire tene ĩthikũrĩtio kaburi-inĩ ka mũingĩ Naikuru. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩgĩkĩra mũkonde kaburi ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthikanwo nĩ njihoru thengia wa gũkorwo kũrĩ na gĩcunjĩ gĩetahĩirwo nĩ aigithia na magĩaka manyũmba. Kaburi itũ nĩ raihũrĩte, kĩrĩa kĩrekĩte nĩ nguo cia andũ arĩa matũtigĩte imwe ciao nicio irekerogetetwo igekĩrwo maratathi-inĩ cirorete gũthi gũcinwo. Kaburi ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩikarwo nĩ andũ kana andũ nĩ makĩte igũrũ wa kaburi
tondu mugunda uyu ni ta wa eka 100 no ni ukoretwo uingiritwo ni andu aria makoretwo makite iguru wa kaburi. Kamiti no oho ni iraniire kwaraniria na ministry ya migunda gwetha title deed ya tene ya kaburi ino niguo gwetha itoka cia kaburi yothe guku igitanya kuhingura gicunje kia eka 3 iria itari ciahuthika niguo muingi uthie na mbere na guthikana kaburi ino. Kuna sehemu moja pale chini kama ekari 3 ambayo inaweza tumika na iweze kupatia watu wetu afueni ya kama mwaka moja. And it is upon us and the land department to be able to demarcate and be able to produce titles so that we really know where is our boundaries, because we see there's a lot of land grabbing. Ona kuhana uguo thirikari ya kaunti ya Naikuru ni rutetwo mahitia ni kumairiria ginyagia kaburi ino irahingo thengia wa gukorwo kuri na maabitha mehokeirwo gutara thirikari. Ni turenda kumenya mbeca iria twatengete bunge wengi milioni 40 cia kugura kaburi cia thire ku. Undu uria ungi turenda kuria thirikari ino hindi iria gwatuika kwina mirira irarutwo na guku thi ikoneka mahindi nirio murahanyuka kwambia gwira andu ni mwahinga kaburi muragite gwika undu ucio niki. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Fomu iria aria marenda iturwa cia guthurwo na maira matiganite thirikari ni mayuragia cia kwanirira utonga wao. Fomu cio itikoragwo na umithio o wothe barabara-inĩ ya kung'ethanĩra na ungumania tondu gutikoragwo na njĩra ya guthuthuria kana utonga ũrĩa mũndũ andĩkithia nĩ wama kana ca. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa EACC Abdi Mohamud akĩhũngwo nĩ kamĩtĩ ya watho bunge-inĩ ya bũrũri thabarĩ-inĩ ya kũiyũria gĩturwa kĩa abitha mũrũgamĩrĩri wa komishoni ĩno ya EACC. Waweru wa Nyambura atinda kuo, neno nĩyo riboti ĩrĩa aharĩirie. Twalib Mbarak niwe afitha wa mbere mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya kũrũa na ungumania gũtiria itena rĩa mĩaka 6 ya ũtungata wake kuma rĩrĩa rũhonge rũrũ ruombirwo, na tondũ ndangĩongererwo ihinda kũringana na watho, thabarĩ ya kũihũria gĩturwa gĩake nĩ yambĩrĩirie. Abdi Mohamud ũrĩa wamũrĩtwo kũihũria ithenya rĩrĩa kĩhũngwo nĩ kamĩtĩ ya bunge ya watho. We have a disconnect, especially between the commission and the youth, and because the youth in the current situation are mainly concerned with looking at social media. So I think we need to do more going into the social media. Mohamud ni wakiri ukoretwo komishoni-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mĩaka 19 na niwe wathundũrire mũtaratara wa gũtabania ũthuthuria kũrĩa gwekũĩrwo ungumania. Anatungata honge-inĩ itiganĩte cia komishoni ĩno na ambatĩrĩte nginya gĩturwa-inĩ kĩa mũnini wa mũrũgamĩrĩri wa EACC kĩrĩa anyitĩrĩire kahinda-inĩ gaka. Mbere ya aingĩrĩte kũrũa na ungumania arĩ afitha wa borithi. No cira-inĩ wa kũhagũra ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, Mohamud arĩ mũira ũrĩa wateithĩrĩirie kũmba cira wa kũinũkia Rigathi. I have no connection to any political party and I will not be used as conveyor belt. Mohamud anyitĩrĩire atĩ kwagĩrĩire gũthugundwo njĩra njegega ya gũthũrima ungumania kũringana na fomu cia kwanĩrĩra ũtonga iria arĩa marenda gũthurwo kana mawĩra ma thirikari mandĩkithagia, tondũ ũrĩa cirĩ kahinda-inĩ gaka gũtikoragwo na njĩra ya gũtarĩria kana maũndũ marĩa mandĩkithio nĩ mama. Mohamud ongereire atĩ mbara ya ungumania na njĩra nene iteagĩrwo wathi nĩ ofici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ na komishoni ya kũrũa na ungumania itaheo mahinya ma gũtongoria thitango, maũndũ mothe marĩrĩkagĩrĩra na macira ma ungumania gũteanĩrio ona matathiĩte haraya na indo cia mũingĩ cigetahĩrwo nĩ tũrĩa nĩme. The fact that EACC doesn't have the prosecutorial powers, that's why it is unable to prosecute cases successfully. The request to the DPP for the gazettement of some of our lawyers, we did in the past, and it was declined. Kamĩtĩ ĩno nĩrĩkĩte gũkindĩra Abdi Mohamud aiyũkie wĩra wa gũtongoria komishoni ya kũrũa na ungumania, na rĩu aroretwo igũrũ onekane ũrĩa ekũringa mũkuru ũrĩa wanaremerera aingĩ arĩa manaikarĩra gĩturwa gĩkĩ mbere yake. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.
Mwago wa Sambaza Furaha na Safaricom nĩ ũingĩrire thikũ ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio kaunti-inĩ ya Nairobi. Mwago ũcio ũkĩhungura matũũra-inĩ ta Kahawa Wendani, kũrĩa Gĩthũrai Kimbo, o ũndũ ũmwe na Gĩthũrai 44 gatagatĩ-inĩ ka matũũra mangĩ ma Gĩcuka. Mashabiki na ahũthĩri a motungata ma Safaricom nĩ matugirwo na mĩkahũro ya iheo itiganĩte, oro hamwe na gũcemania na amemerekia a ceceni cia kambuni ĩno ya Royal Media Services. Kuma Safaricom no mothe twe Githurai 44 thaici kuma rũcinĩ nĩ tũhotete kũingĩra mũciĩ ũcio wa Thika Road kwanjia Kahawa Wendani na tukaingĩra tugacoka tukaingĩra ka 45 tukaingĩra 45 tugathiĩ haya reri harĩa 45 tuhota gũthiĩ Kimbo na rĩu twĩ haha 45 na tuthiĩte mũciĩ wa Jacaranda na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũkĩte nĩ ũndũ wa kumwĩra nĩ thengio mũno mũikara na ithuĩ miaka 24 iyo nĩ miaka mĩingĩ mũno ya gũikara na mũndũ na mũgacoka gũtũnyita guoko na mũkahũthĩra services itu cia M-Pesa mũkahũra thimũ SMS na mũkahota kũhũthĩra internet ya gwaku mũciĩ kana ofici-inĩ tugacoka kumwĩra nĩ thengio mũno twĩna discounts ya 25% na cirathiĩ nginya January nĩ ũndũ wa kumwĩra nĩ thengio M-Pesa twĩna maũndũ mega no ũhote kũ-save mbeca hau no ũhote gũtũmĩra mũndũ mbeca ũtarĩ na gathĩna na rĩu tugacoka tukauga na mũhũre thimũ at 1 bob tondũ twĩna discounts ya tunukiwa dandia na mwelekeo ni internet mũkahũthĩra bundles mũtarĩ na thĩna mwacoka mũgathiĩ mũciĩ kwanyu na maofici mũkahũthĩra internet ya Safaricom itarĩ na thĩna na tugacoka mwĩroreri thengio mũno nĩ gũikarania na ithuĩ mohoro-inĩ maya ma Inoro hwaĩ-inĩ. Thutha wa kĩndũ ithaa rĩmwe na ndagĩka 20 ũguo nĩ ngũcoka nĩ tondũ wa mohoro ma Inoro thaa 3 ũguo ndũgagĩthiĩ haraihu na ndirĩ wika tũgũcoka twĩna mwaria na njĩra ya ciĩko nĩ wagwĩtwo Liza Wangari. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na titagũkũ Kumago.